Gĩtagati-inĩ kĩa ũrugarĩ ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie thiriti ya mũnini wa president na mũtongoria wa bũrũri mwĩgariũrĩre-inĩ mwerũ wa ũteti. O kahora ũrugarĩ ũrathiĩ wambatĩrĩte na gũtumũra ciũria cia nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Those are the teachers who handled Mr. Rigathi. Agĩcokia kĩũria gĩa kũrĩa akoretwo arĩ ihinda-inĩ rĩrĩa Akenya makoretwo makĩũria kũrĩa athire. Mũnini wa president Rigathi wa Gachagua augĩte ararĩ na ihinda rĩa gwĩcokanĩrĩria gũkũ agĩthaithanĩrĩra bũrũri gatagatĩ-inĩ ka mũtitũ wa Mount Kenya. Taken 7 days away for prayers in the heart of Mount Kenya Forest. Mĩario-inĩ ĩrĩa onekete kũhũthĩra thimo hĩndĩ ya mathiko ma ũrĩa warĩ mwarimũ wake Julius Kano mwena wa Kianyaga Kĩrĩnyaga, Gachagua orĩtie rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na atongoria kwĩhanda thutha wake ona thengia wa mĩrurumo ya kĩũteti ĩrĩa ĩrathamaka gĩtaro-inĩ gĩkĩ. Andũ a nyũmba itũ, hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Hinya witũ nĩ kĩ? Rĩrĩa tugetĩkĩra kũgayũkana ũthamaki mũkawonagĩra biũ sasa. Tugate mathaa mangĩ thiwethe Uhuru bariari umurete ona wenda kureterewe ngukureterewe tugeithanie Kenya yothe menye andũ othe me kĩndũ kĩu. Igũrũ woguo Gachagua augĩte gũkira gwake ti kwaga ũmenyo kũrĩa akoretwo akĩarĩra ndama kuona nĩ arataũkwo ũũ wega nĩ ũgwati ũrĩa ũkũrĩire gĩtaro kĩa Mount Kenya maitho. Ateti amwe magĩtĩkĩra kũhũthĩrwo kwendia rũrĩrĩ na kwanjia ũteti wa mwaka wa 2032. Mona gakunia mũkandĩka handũ, mona ngati mũkandĩka handũ, mona komerera mũkandĩka handũ, mona kamatimu mũkandĩka handũ. Na niĩ nĩwonaga rĩu ngirĩte ki tondũ Mũgĩkũyũ nake augaga rũĩ harĩa rũkirĩire rĩ nĩho hekĩte atĩa. Mbogo itithiaga na ũingĩ nĩ kwenda, no nĩ ũndũ wa gwetha ũrũmwe, na ũrũmwe nĩguo ũrehaga ũritũ wa maũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wabũi. Bishop and the